David Bogua ni umwe wa magana maruti ya wira wa miako aria makoretwo magieka nyumba cia kambuni itiganite mwena wa Kenyatta Road itura riria rigite wathi mweru wothi wa nambere akiuga aingi ao morire guku amu mwaka wa 2023 andu kiumbe matikoretwo magieka nyumba gukiringithanio na miaka mihituku akigwetania undu ucio na kwambatira gwa thogora wa muturire makirindo cia miako wira ndukoretwo wi mwega uguo na gutuka kwina kambuni ta ici tireka tuma wira na gukunja guthi na wira yes nikira turire guku ingimera meyumirie mundu erutire tondu thiko ici ri kurenda mundu urerutira na thakame yaku moritie muingi utanaregana na tabarira ya thirikari ya waki wa nyumba cia thogora wa thi mambe mecirie uri guteithia andu tao miaka iria igukorwo igithie na mbere amuta waki wa nyumba iria makoretwo magiaka imwe ciacio ni irikitie kurika na iria ingi irorete guthira ciathira matioi mekurora ku ni no ngene tondu kungituika ni kuragia na mawira mau ma miako ni ndateithikira hau ciana ciakwa ni iguthoma na ni kuona gia kuria kuringana na Egidio Kenyanjui umwe wa aria makoretwo magiakira andu nyumba Kenyatta Road augite kwambatira kwa thogora wa indo cia miako ni umwe wa maria mahatiriirie ruhonge rwa miako na nikio andu aingi thiko turi mareho cia kambuni-ini cia miako magakirwo makirihaga kahora kahora na turahopu mwaka guka ni uko mwegega na tuguo government kana thirikari ikiriire waki wa nyumba ri ona ithuĩ turirikane tuhengere incentives imwe ciguhota ona ithuĩ twakire andu aingi muno nyumba tondu demand ya housing in Kenya ni nene muno o mwaka twiragwo Kenya ni fatara wikaro wa numbers of 200,000 ono combined private sector na government na the government kiriereka ri tutingihota go satisfy the market na kuona President William Ruto ni arikitie kwiro makeni na kuga gutire muhinga o wothe ukuhotomia kioneki kia waki wa nyumba cia thogora wa thi jeshi ino yugite ina mwihoko mwaka ukite ukunderu wa mieke ya mawira ma miako ni uguthira kuhitukira tabarira icio kali guku kunyithira andu aingi muno o mundu akona mutu gutegete saitu na twina ndagitari 300 na ndio yaka mundu twacemania mundu akauta akaona kanyamo na makiria muno nginya thirikari cia matura ciso support na infrastructure tondu infrastructure nyingi cie mwena-ini wao ni tukuhota gucenjia bururi uyu witu na tuhengere andu aingi ikaro uria kwahotekeka. Ngiribotera Inooro TV gitagwo Jenga Wabui.